Nĩ hĩndĩ ya kũrugũrio gwa tabarĩra igoti matũũra-inĩ mwena wa Kĩrũgũya, mĩhang'o ĩrĩa ĩtongoretio nĩ maabitha igoti rĩrĩa Kĩrũgũya, muoroto arĩ gũthomithia mũingĩ ũrĩa magĩkorwo magĩtuithanagia macira nja wa igoti. Tũgacemania na Mũgokega, ũmwe wa aikari kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, na ũrĩa ũkoretwo na cira igoti-inĩ rĩrĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 10 wĩgĩmainie na mĩgũnda, gũkũ akiuga atĩ njĩra ĩno ya magoti kwĩ mũingĩ na mwĩhoko mũnene atĩ cira wake nĩ ũgũkinya mũthia. Ithuĩ andũ arĩa aingĩ nĩ momagĩra nĩ kwaga mbeca. Kĩrĩa kĩthĩnagia andũ arĩa aingĩ thĩinĩ wa magoti nĩ mbeca, tondũ mũndũ aiga wakiri kũna thiri ya watho ũtekũmenya. Ningĩ makinya kwaria Gĩthũngũ kũrĩa mekwaria Gĩthũngũ kumwe ona ndũnaigua na ndũnataũrĩrwo. Lucy Warũgũrũ nake akinyĩte igoti-inĩ na mũciari wake thutha wa gũkorwo na cira igoti-inĩ rĩrĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 3, na ugĩte atĩ mũtaratara ũyũ nĩguo ũmũhete mwĩhoko kuona atĩ rĩu nĩ makinyĩire maabitha igoti rĩrĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Cira ũcio thaa ici ũkoretwo wa mĩaka 3 na nĩ ũkoretwo otoka tukaheo date ĩngĩ, otoka tukaheo date ĩngĩ, na tũrona rĩu ũrakorwo wĩgucĩtie mũno tondũ mĩaka 3 nĩ ihinda rĩnene mũno, na rĩu ũmũthĩ ndona rĩu kũringana na ũrĩa twerwo kwĩna nginya intermediators, koguo no tuhote ũmũthĩ rĩ kuona ũrĩa tũngĩ approach na njĩra ĩngĩ ya naihenya. Agĩtongoria mĩhang'o ĩno mũcirithania Cheruto augĩte atĩ macira maingĩ marĩ igoti-inĩ megemainie na mĩgũnda na makuruhanĩtie andũ a nyũmba ĩmwe, akiuga atĩ andũ mangĩaranĩria maiya kũnina macira maya. Kũringana na mũcirithania maratanya kũnyihio kwa macira na nĩkĩo matacũkĩtie ikinya rĩrĩ rĩa gũtwara magoti matũũra-inĩ na nĩguo kũnyihia mũrigo ũyũ. Siku ya leo tunahakikisha ya kwamba tuko na desks ambazo members of public wataweza engage na employees wa koti waulize maswali na pia waweze kupata tu usaidizi kuhusu the process of the court. Rũhonge rwa ũcirithania nĩ rũthundũrĩte njĩra itiganĩte cia gũtuithanagia macira na kũnyihia mĩrigo mĩnene ĩrĩa ĩkoretwo magoti-inĩ, imwe arĩ andũ kwaranĩria na gũcoka kũiguanagĩra. Pia mediation, wakati hiyo agreement imetengenezwa, file inapelekwa kwa ile court ilisema enda mediation, na hiyo mediation agreement inakuwa adopted kama order ya koti ndio iweze kuwa executed. Kĩama kĩa mawakiri kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga hamwe na rũhonge rwa thitango cia mũingĩ makĩhinyĩrĩria mũingĩ kũhĩmbĩria njĩra cia gũtuithanagia macira nja wa igoti na nĩguo kũnyihia mahinda hamwe na mbeca iria ikoragwo ikĩhũthĩka macira-inĩ. Angĩkorwo nĩ cira wa nyũmba kwĩna tribunal ĩtagwo Rent Restriction Tribunal. Angĩkorwo nĩ cira wa cooperative societies kwĩna cooperative tribunal. So the message is mbere wagĩa na dispute wagĩrĩirwo nĩ kũmĩtwara kũ, na nĩrĩo tũrenda gũtake advantage ya mũthenya ũyũ nĩgetha tũhote kwaranĩria na members of public kũmeretha kũrĩa kwagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.